utuko wa umuthi muthenya ungi mahinda mangĩ turacemania nawe thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro tumenye nĩ marĩkũ matinda makĩhiũhia ciande ituri itiganĩte muthenya wa umuthi rĩrĩa atongoria a mũng'ethanĩro menĩire Munyoro County ya Nyeri gũkũ nake mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩgũthwo na kĩratũ arĩ mwena wa Migori kana county ya Migori kũrĩa arĩ icera rĩa thikũ ithatũ. Reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Tukae pamoja tushikane na hao ndugu zetu hapa na dada, tushikane pamoja. Mungu atatusaidia tutafuka hiyo daraja. Na tukivuka hiyo daraja tutaenda mbele. Atongoria matiganĩte ya mũng'ethanĩro kwĩranĩra kũnyitana nĩguo gũkainũkia President Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 hĩndĩ ya mũcemanio wa hamwe mũciĩ-inĩ wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua mwena wa Munyoro County-inĩ ya Nyeri. Tumekubaliana jameni. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũria atongoria arĩa marĩ ũnyitanĩri-inĩ wa gĩũteti gatagatĩ ga kĩama gĩake kĩa UDA na ODM magũithio ũrugarĩ wa gĩũteti na njikanĩrio cia mĩario akiuga ũnyitanĩri wĩna bata gũkĩra ũcindani. Ajali ĩrĩa yagharimu maisha ma airĩtu atatũ na airĩtu erĩ nĩ a family ĩmwe nĩ sisters. Na aikari ya itora rĩa Muna Limuru County ya Kiambu gũtabania mũrũrũngano na kũhinga barabara ya Limuru gũthiĩ Kiambu taũni thutha wa andũ atatũ gũkua mũtino-inĩ wa bara ũrĩa ũcũngĩrĩirwo nĩ ngari ĩrĩa maugĩte gũtwarithagio na thibidi ya igũrũ mũno. Na riboti-inĩ itũ ya mwanya ũmũthĩ mwandĩki witũ Ngina wa Wanduru araranĩria na arwaru a mũrimũ wa gũkua ciĩga imwe cia mwĩrĩ arĩa maratarĩria wagagu wao wĩgiĩ kũnyiha kwa arigitani a mũrimũ ũyũ rĩrĩa arwaru a mũrimũ ũyũ mathiĩte na mbere kuongerereka. Mwiroreri tukiambĩrĩria mũtamburuko witũ tukwa ũmũthĩ gĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ wa Mũyũ wa Wahome na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũmũthĩ nĩ anyitire ũgeni atongoria mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ kũrĩa meranĩire kũnyitanĩra nĩguo kũhagũra President William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Atongoria maugĩte mĩtaratara ya President Ruto ĩcũngĩrĩire wĩici na wĩitangi wa indo cia mũingĩ o ũndũ ũmwe na kũhotoma gwa gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri ũndũ ũrĩa maugĩte ndũngĩtĩkĩrio ũthiĩ na mbere. O kahinda-inĩ o kau Rigathi nĩ okĩrĩire President akiuga arahũthĩra njaguti ciake gĩũteti kũruma na kũnyũrũria ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta na ndegwĩtĩkĩria mũtugo ũcio ũthiĩ na mbere rĩngĩ. Thabarĩ ya atongoria a mũng'ethanĩro kũnyitana mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 nĩ ĩhũrirwo mwaki ũmũthĩ rĩrĩa makũmi ma atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka wa Wiper, Martha Karua wa PLP, Fred Matiang'i wa Jubilee, Eugene Wamalwa wa DAP-K, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Martha Karua wa PLP, Fred Matiang'i wa Jubilee, Eugene Wamalwa wa DAP-K gatagatĩ kangĩ magomanire mũciĩ kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua mwena wa Munyoro County ya Nyeri na meranĩra kũrutithania wĩra marĩ hamwe. Mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ nĩ mokĩrire President William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza makiuga mũgarũ na ciĩranĩro iria eranĩire kũrĩ mũingĩ mbere ya gĩthurano kĩhĩtũku. Rĩu mũingĩ wa bũrũri no kũgirĩka ũragirĩka nĩ kũnyamario nĩ tabarĩra na mĩtaratara ya thirikari. Leo hii ni dalili hatujamaliza. Mlango uko wazi, watu wataendelea kuingia mpaka Kenya yote ijae. Tukae pamoja tushikane
na hao ndugu zetu hapa na dada, tushikane pamoja. Mungu atatusaidia, tutafuka hiyo daraja, na tukivuka hiyo daraja tutaenda mbele. We will fix our challenges. Riu atongoria ya nimeranire niguo kuhitana mathina maria magumeire bururi maungumania wici na witangi wa indo cia muingi gatagati-ini ka mangi megutigirira wathani wa President Ruto ni wakinya muthia githurano-ini giukite. Kile kitu kinamaliza Kenya zaidi ni ufisadi. 30% ya rasilimali zetu, pesa yetu inapotea kwa ufisadi, wizi wa mali ya umma. Ile kazi iko mbele yetu ni ngumu na ni muhimu ya kuondoa shida kwa Wakenya. Kama ni mambo ya elimu, watu wako na tabu Kenya nzima. This country is built on resilience. Wakenya ni watu wa kufanya bidii. Wakenya ni watu wanajua vile tunataka kwenda mbele. Don't lose hope. Oho ni marutite mukana kuri thirikari ndikageria guthoga mihango ya kumba weru kamiti ya ithurano na mihaka IEBC iri na matanya ma gukaia githurano kia mwaka wa 2027. Tunataka tuseme leo, Ruto, tuko na nia, tuko na uwezo, lakini zaidi tuko na sababu ya kukupeleka nyumbani. Ruto has made himself an imperial president. Watu wao wakienda pale kwa kupiga magoti. Wewe jipange kutoka kwa State House, sisi tunajipanga kuingia State House. Okaidi-ini okaure gathini ahitite kung'ethanira na President Ruto giuteti agikorwo mbutu ya president igutiga kurumana kunyururia uria wari president wa kana wa bururi Uhuru Kenyatta mierire nyitirwo baru ni Kalonzo. Wewe ukituma hiyo vijana tena kutukana Uhuru Kenyatta, ukifika hapa Mlimani, hawa mama watakupigia nduru, wazee watakupigia nduru, na vijana watakufukuza hapa Mlimani. We call out Farouk Kibet. We are calling you out. Tunataka ujaribu ulete huu mjadala kusema Uhuru Kenyatta atanyimwa haki yake ya kikatiba. Bring it on. Agimegwe kinyeti igongona-ini riri ni aria mari ma minister Justin Muturi na Mithika Linturi uria wiranĩire ni ekuhithuria no wari mwene bataraitha ya maigirire rendeirio a Kenya mwaka muhituku. And I'm going to give the details of this story because uwezi beba mzigo wa mwanaume mwingine hata heshima ambaye hana. Imekuwa ngumu ama namna gani? Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni oritie atongoria aria mari unyitanĩri-inĩ wa giũteti gatagati ga kiama giake kia UDA na kiama kia ODM magũithie ũrugarĩ wa giũteti na njikanĩrio cia mĩario akiuga ũnyitanĩri wa bururi uri na bata gũkĩra ũcindani. President arĩtie mĩario ĩno arĩ kaunti-inĩ ya Migori rĩrĩa amwe a atongoria arĩa marĩ kiama-inĩ kia ODM monanĩtie dalili cia kwĩyahũrania na ũnyitanĩri ũyũ. Ihinda-inĩ rĩu president nĩ augĩte ekinaĩ arĩa manyitire itemi njũragano-inĩ ya mũmbunge wa Kasipul Charles Were no nginyagia maikio ngono rĩrĩ gĩkuũ gĩake kĩonekanĩte kũrehe ndũgamano ya ũnyitanĩri wa UDA na ODM. Mwaura wa Ndung'u na riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa kanitha cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kadika, Suna East kaunti-inĩ ya Migori, President William Ruto ambĩrĩirie icera rĩake akĩnyitwo ũgeni nĩ atongoria matiganĩte kuma gĩcigo kĩa Luo Nyanza, gĩcunjĩ kĩnene arĩa atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM. Icera rĩa president rĩgĩũka rĩrĩa atongoria amwe kĩama-inĩ kĩa ODM mambĩkĩte mĩrũgamo ya gũcukĩra kandi hithe ũnyitanĩri-inĩ wa ODM na UDA, arunao makĩoya mweke ũyũ gũthonjera aregani na arĩa maroneka kwaga gũkũya mũrũgamo wa kĩama. Senator wa Siaya Oburu Odinga na mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ Junet Mohamed magĩtongoria mbũtũ ĩno. Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from without? Because we want our party ODM to have a nice smell and we want to move on with our people. And for those naysayers, especially in our midst, who still think that we can go backwards, they are daydreaming, Your Excellency. These people have moved on. We know those who are genuinely our friends, and we also know those who are not our genuine friends.
as a people. If you want to know the body language of Dr. Raila Amolo Odinga, check what UNET is saying. If you want to know who understands the body language of Raila Odinga, check what Mbadi is saying. And then stop listening to any other people. We are moving forward. Mwena-ini wake president uria uroneka kuhiuha kuhoreria ndũgamano ĩno augĩte ũnyitanĩri wa UDA na ODM ũrĩ na ũguni mũnene amũigairie gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩgũkũnjũka wega rĩrĩa marĩ hamwe rĩu ona tukierekera gĩthurano-inĩ. Wanachama wa ODM wajue ya kwamba hii serikali ni yao kama vile watu wa UDA hii serikali ni yao na wale wengine hii serikali ni yao. Tumekubaliana jameni? In any case, si mimi ndio nilikuwa deputy party leader ya ODM. Alafu kiumia-inĩ gĩkĩ thutha wa gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Kasipul Charles Were ũrĩa woragirwo na njĩra ya kũrathwo, ndũgamano na mwĩkũanĩro nĩ woete mwerekera ũngĩ makĩria thutha wa gavana wa Homa Bay Gladys Wanga gũkuruhania gĩkuũ gĩkĩ na ũteti President Ruto rĩu akĩũria honge cia ũgitĩri ciĩke mĩtũkĩ gũikia ngono ekwĩrwo na arĩa mangĩkorwo maranyitanĩire nao. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay, wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them. And we will go after their collaborators. Mukana wa president ũkĩte rĩrĩ rũhonge rwa borithi rugĩte kwĩrwana nĩ marĩkĩtie gũikio ngono magĩkuruhanio na gĩkuũ gĩkĩ ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Maya mahandĩkĩte rĩrĩa atongoria aya manyũrũrĩtie mũngano wa ateti arĩa marang'ethera thirikari arĩa maugĩte matirĩ na agenda ĩngĩ o tiga wendi wa kũhamũrithia thirikari ya Kenya Kwanza. Sasa hii nimeona picha nyingine last week, watu wamepiga picha wanasema ati audacity of hope, new dawn. Sasa Rigathi Gachagua ndio new dawn in Kenya. Sasa ati wanapiga picha ati audacity of hope, ati new dawn. Nikaangalia picha namna hii, naona Martha Karua, naona Rigathi Gachagua, naona Mugisa Kitui. Watu tumetembea nao miaka mingi mpaka tukanyoroshwa tukalia pamoja ati new hope, new dawn. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtũrekwo nĩ Mwaura wa Ndung'u. Nake munini wa mutongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki ni anyũrũrĩtie ngwatanĩro ĩrĩa irehete hamwe atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ arĩa ũmũthĩ matinda mũcemanio-inĩ mũciĩ kwa ũrĩa warĩ munini wa President Rigathi Gachagua mwena wa Munyoro kaunti-inĩ ya Nyeri. Akĩaria rĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ North, Kindiki augĩte atongoria ciothe manakorwo na ihinda rĩa gũtongoria na gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri no ĩndĩ makaremwo nĩ kũhingĩria Kenya mabataro mao na uguo gũtirĩ ũndũ mũgeni mangĩkorwo magĩkĩra bũrũri ona mangĩnegegerwo wathani. Tukumbavu, mimi ni mtu naelewa kazi namna hii, naelewa kuna kila kitu iko na majira yake. Wakati wa kunyoroshana utafika na hapo tutakutana ana kwa ana, head on collision. Si namna hiyo? Ala. Lakini kuna watu wanapiga kelele mapema na hakuna mtu hajakuwa na nafasi. Wengine niliona pale ati wanatupangia sijui 2027. It's okay, there is no problem. Characters, all those leaders had an opportunity at some time. They had some time to do Kenya for the people of Kiambu, for the people of Gatũndũ North. They have no time to waste. Na nimeona watu wengine wanatukejeli huko nje ati wanatuambia hatujui siasa, ati hatujui kwa campaign, ati hao ndio wanajua siasa. My friend, Biblia inasema ya kwamba kila kitu iko na majira yake. Kuna wakati wa kazi na wakati wa siasa, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, wakati wa si namna hiyo. So this is the time for work. Hii sio wakati wa kulumbana nani atakuwa sijui kiti gani. Wakati wa ukifika tutanyoroshana na hao wanaume hata they will not believe it, my friend. Na mimi nataka niwashukuru viongozi wa hapa. You are solid. You are solid. Na nyinyi mkicheza vile Kimani Ichung'wah amemueleza, sisi tunanyemelea. Mkicheza, mkiteleza, mkiwachilia, tutachukua. We will take. Kwani unafikiri namna gani? So
A bird in hand is better than 10 in the bush. Mwiroreri riboti yo iratunengereria mweke wa guikiria no ni ndiracokereria na mangi. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811*619#. This May, the stage is set, the mic is on, and the search begins. From raw vocals to big talent, the search is on for Africa's next hitmaker. Next Superstar is here. Premiering May 3rd exclusively on Rainbow TV+. Buy a DTT StarTimes decoder for only 1,399 bob or a DTH for 3,199 shillings to enjoy unlimited entertainment. Join judges Size 8, King Kaka, Motive, hosted by Amina and Butita on Next Superstar. Renew your subscription on DTH Smart Bouquet or DTT Basic Bouquet to enjoy unlimited entertainment. StarTimes. Enjoy digital life. Mwiroreri mwende ni ndacokereria na tucokereria na riboti ya kiha ni ati muigi wa itura ria Muna gicigo-ini kia ubunge kia Limuru county ya Kiambu ni utabanirie mururungano na kuhinga barabara ya Limuru guthie Kiambu tauni thutha wa andu atatu gukua mutino-ini uria ucungirirwo ni ngari ire rerikana gukorwo igutwarithagio na thibidi ya iguru muno na yate mwerekera na gucungirira ikuũ icio. Ni giko kirarakire muingi wa mwena ucio magiikia rita na riu kuri honge ciothe cia ugitiri gwikira ugathe kana kugathika njira cia kugacirithia uigiriki barabara-ini mwena ucio makiria muthia-ini wa kiumia riria kurerekana andu aingi makoragwo magithie gwikenia na kuu macani-ini. Ni mururungano ucungireirie mihango ya uthii kurugama kwa ihinda thutha wa muingi kuhinga barabara ya kuma Limuru guthie Kiambu tauni. Aria meyoneire mutino uyu ukihanika ni mamenereirio ria ngari ikoretwo igitwarithio na thimidi ya iguru. Ajali iria yagharimu maisha ma airetu atatu na airetu eri ni a family imwe ni sisters, na uguo ni tukwenda kuoya mweke uyu twire family icio pole. Ni tui ti undu wa raithi, ti undu munini family gukorwo itete ciana ciao. No undu wa keri no nyende gukiuria matereba maria marahuthira bara ya kuma Limuru guthie Ndumberi makorwo mena uigiriki wa gutwarithia ngari bara, tondu bara ino kindu ta 80% ya bara ino kuma Limuru guthie Kiambu ni muikuruko na ni bara itari bump. Uguo ni turoria thirikari nene na ni ngiaritie kuma ria njirirwo horo ucio ni hurire andu maigano na a thirikari nene na makauga ni meguka gwikira bump bara ino nigetha tunyihanyihie uhoro ucio. Mutino uyu uria kuruhanirie andu atatu aria kurerikana eri ni anyina umwe mekumaga kanitha uria uri mita nini tu kuma haria mutino ucio uhanikiire.
Maihũirwo nĩ mathuguta maingĩ, aikari nĩ morĩtie honge ciothe cia ũgitĩri kũigĩrĩrĩka makĩria harĩ andũ arĩa othe makoretwo magĩthiĩ gwĩkenera mwena ũyũ kumana na ũthaka wa mĩgũnda ya macani, amu nĩ amwe makoretwo magĩtwarithia ngari ũru. Miga huko ni guthaka muno niko moka kuhururwo mbica na ti ũru na nĩ wega no mĩko mekaga matithia irabu iria ciagĩrĩirwo kũnyuĩrwo njohi manyuagĩra njohi gũkũ kinya makoragwo na ona thaa ici tũngiuma haha ũthiĩ handũ hanini ũgũkora ngari icio cirũgamĩte na gũkũ barabara makĩnyua njohi. Ũndũ ũrĩa ũratũmakia mũno na ũndũ ũrĩa tũrakarĩtie mũno nĩ atĩrĩrĩ weekend ciothe barabara ici barabara ĩno itũ ĩkoragwo ĩhũrĩte andũ strangers mauma from nowhere kugothe moimaga moka kunyura njohi barabara ici mwathikĩrĩria njohi tirio njohi ukakora ni apangite. Hii barabara tunaonanga visa mingi zaidi, watu wanatoka kama Limuru ama Nairobi ama Kiambu huko town wanakuja wanajifinjari na huko mpaka Karana huko juu. Mutino nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi wa Limuru Mĩrĩgaciĩ na njĩra ya thimũ gũkũ agĩthingata matereba kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki makĩria nĩguo kũnyihia mĩtino ta ĩno. Ningĩ nĩ morĩtie kũgathĩkwo kwa mĩhĩnga ya kũnyihanyihia thimindi ya ngari makĩria hakuhĩ na thukuru wa mũthingi wa Kĩawaroga na thekondarĩ ya Muna. Haha tũrũgamĩte hena kanitha mita 50 kuma harĩa tũrĩ na harĩa kĩanda nĩho ciana cia Kĩawaro Muna secondary na Kĩawaroga primary cikĩragĩra, ũguo nĩ handũ harabatara hekĩrwo bump na ihenya mũno ũrĩa kwahotekeka. Ona gũkĩrĩ o ũguo, famĩlĩ ya endwa acio atatũ nĩ mahoete kĩhoto kĩao gũthingatwo gũkũ makĩũria arĩa marahũthĩra barabara ĩyo kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara. Andũ acio mahutio nĩ kathini ciakwa. Ithuĩ rĩrĩa tũkĩenda ta niĩ ndĩ ta mũndũ wa famĩlĩ nĩ kĩhoto kĩoneke. Mĩĩrĩ ya atatũ acio ĩtwarirwo mocarĩ-inĩ ya Tigoni gũkũ ngari ĩrĩa ĩgerire ngero ĩyo ĩrĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Tigoni. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Tukirora riboti ĩngĩ, famĩlĩ ĩmwe kuma kaunti-inĩ ya Meru ĩtigĩtwo na kĩmako thutha wa mwana wao ũrĩa nĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa University ya Kirinyaga kũũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Kũringana na ithe Njerũ Maingĩ na ũrĩa ũtumĩte thabarĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, augĩte kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe thimũ ya mũriũ Dennis Mwenda ĩkoretwo ĩrĩhorie na akinya kũrĩa aikaraga akorire indo ciake ciothe cirĩ okuo nowe ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Maingĩ Njerũ kuma kaunti-inĩ ya Meru atumĩte thabarĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga gwetha mũriũ Dennis Mwenda wa ũkũrũ wa mĩaka 25 na ũrĩa nĩ mũrutwo wa thukuru wa University wa Kirinyaga. Kũringana na Njerũ, kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe mũriũ ndakoretwo akĩonekana na nginya thimũ yake ĩkoretwo ĩhoretio. Hiyo siku ingine akisema sikii vizuri ndiye alisomoka akasema anaenda hospitali. Kutoka kuenda hospitali akasema hataki kukaa karibu na simu, maneno mingi, simu inamsumbua na hataki kuongea na marafiki. Sasa kitu kama hiyo, na yeye ni Mumeru kutoka huko Meru. Kunaitwa Mikidoli. Ili zisure ndio anasomea hapa Kirinyaga, ni mwanafunzi na hii ndio mwaka wake wa mwisho, yani amalize masomo yake. Thutha wa gwĩkinya nyũmba-inĩ yake akoria indo ciake ciothe irĩ kuo, ũndũ wa kĩrigarĩ kũrĩa angĩkorwo athiĩte ndeto ĩrĩa yagithĩtie famĩlĩ ĩno thayũ. Vitu yote kila kitu na kutobu ni simu tu akuacha kwa nyumba. Kulingana venye alitoka hakuweba chochote, alikuwa amebeba tu simu na kutoka Tuesday simu yake kwa off. Juu kila kitu kiliacho kwa nyumba, kila kitu iko tu kwa nyumba, hakuna kitu alibeba. Aikari matongoretio nĩ Njũkĩ Gacaũ magĩtarĩria makoretwo makĩona mwanake itũũra-inĩ rĩrĩ agĩthiĩ thukuru no kuma kiumia kĩhĩtũku ndakoretwo akĩonekana. Mzee wakati alituambia hata yeye amekuja kumtafuta, ndio tukaanza kumtafuta na tukumpata. Alikuwa anasoma third year university, anafanya medical engineering na sasa hatumuoni. Ndio tunasema muda mtu akikuwa anamuona alipoti kwa police station iko karibu naye, ili akipatikana tutafurahia kwa sababu ni mtoto anasoma, alikuwa mtoto mzuri. Arutwo arĩa mathomaga na Mwenda thukuru-inĩ wa University wa Kirinyaga makiuga nĩ aronekanaga arĩ na maũndũ maramũgia meciria-inĩ akĩgiritania thĩna ũyũ na ndugu yake na mũirĩtu. Kaniambia ni kama alifanya makosa, anasema sijui hayuko in good terms na girlfriend wake. Then akaniambia
ati nimtafutie kazi, kama anaweza pata mahali kazi, hayuko yani ana pesa ya kujisustain. No kuma muthi wa keri agithie na ndaigana gucoka na gutiga nyumba yake tari hinge. On Tuesday nilimuonea tu mbali, nilikuwa napita na motorbike lakini hatukuonana, so tangu hiyo siku sijamuona hadi. Family no ni hurite riboti ceni-inĩ ya borithi ya Kutus na mwena wa Gomogo marĩ na mwĩhoko atĩ mwana ũyũ nĩegũcokereria na athiĩ na mbere na mathomo make. Asai kupotea utotoni wake. Sasa hata shule, hata nyumbani hakuwa mtu wa kutembea, alikuwa mtu wa masomo, anaingia kwa meza kusoma kitu kama hiyo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na kũngĩ kuo arutwo marakinya 10,000 mwena wa Embakasi ya rũgongo nĩ magunĩkĩte na kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũũra kĩa basarĩ rungu rwa kĩgĩna kĩa NG-CDF nĩguo kũmateithĩrĩria mathomo-inĩ mao ma tamu ya kerĩ. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ icio, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ James Gakuya nĩ ateteire ikinya rĩa gũthundũrwo kwa watho wa gũkindĩra kĩgĩna gĩkĩ gatiba-inĩ ya bũrũri, akiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ ciana nyingĩ iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete o ũndũ ũmwe na mũingĩ matũũra-inĩ. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa ũheani wa basarĩ icio, mũmbunge wa Embakasi ya rũgongo James Gakuya nĩ ateteire ikinya rĩa gũthugundwo kwa watho wa gũkũrana kĩgĩna gĩkĩ, akiuga nĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio kũrĩ ciana nyingĩ o hamwe kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Gakuya akĩũria mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩake gũkanyita itemi mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa mawoni megiĩ kĩgĩna gĩkĩ kiumia gĩũkĩte. Wananchi wamesema wangetaka hii kiti inaitwa NG-CDF kwa sababu hasa ya masomo ya watoto. Hiyo basari ni muhimu sana na inapiga wamama jeki sana, na kumbukeni Nairobi wamama wengi ni single mothers. Sasa tena ukiwanyima basari, unafikiri watangojea bwana gani wakuja kusomesha watoto? Kwa hivyo tungetaka kusema hiyo basari ni bwana ya wazazi, kwa sababu yeye anasimamia hiyo nafasi na watoto wanasoma. Mũingĩ ũrĩa ũgunĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ ũkiuga harĩ bata thirikari gwĩcũrania na kuongerera igai rĩa kĩgĩna gĩkĩ na gũthugunda watho wa gũkĩramata. Saa zile kuna affordable housing, peleka vijana wafanye kazi pale. Saa zile kuna TSC positions, peleka vijana wafanye nini? Wapate. So that pia hiyo siku ikifika tuseme huyu alifanya kazi na rais na tukapata matunda. Mũigana wa milioni 50 warĩ cio iheanirwo hĩndĩ ya igongona rĩu. Kũngĩ kuo mũmbunge wa Kasarani Ronald Karauri nĩ ateteire kĩgĩna gĩkĩ, akiuga gĩtibatiĩ gũteanĩrio hĩndĩ watho nĩguo ũbatiĩ kũrũngwo wĩgiĩ kũramata kĩgĩna gĩkĩ. Kama kazi ya CDF itafanyika, hakuna kazi inaonekana kama ya CDF. Si ni kweli? Tunaweza sema turudishe hii pesa national government. Tuseme hii pesa sasa irudi, tuone vile itasaidia watoto wetu kusoma. Hiyo itakuwa mara ya mwisho ya kuona hiyo pesa. Sylvia Wangui, Jiru Mixed Day Secondary School. Akiaria hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ ya mũigana wa milioni 35 gĩcigo-inĩ gĩake, Karauri onake ateterithĩtie bata wa mũingĩ kwĩyumĩria gũtetera kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Ilisemekana primary school education ni bure, si ndio? Ukienda kuripoti mtoto anaambiwa anunue nini na nini, kwa hivyo si bure, si ndio? So tukifanya mistake ya kusema CDF iondolewe, tutakuwa tumejiharibia. Hii public participation inaanza Monday. Mjitokeze tafadhali, kwa sababu nyinyi ndio sauti itaunda hiyo sheria. Mkuje mseme CDF inasaidia na isitolewe, si ndio? Tulisema miaka ni 600. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.
People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Mwiroreri mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na mangi maria matigarite. Na ni ati thirikari ni yoritio iheo ritu munene sekta ya githomo thiini wa budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 na njira ya kuongerera mbeca iria cigayagirwo kigina kia GCDF na tabarĩra ya bursary cia county. Ritana riri riikitio ni mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiuga ati kigina giki gikoretwo gikinyita itemi rinene hari guteithĩrĩria ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti. Are very dedicated to. We must do as much as possible kuondoa pesa mingi Nairobi, pesa ikuja katika vijijini. And therefore ni vizuri tuendelee kuunga mkono CDF hata iongezwe fedha, kwa sababu kama hakuna CDF, wewe kama mzazi ama mzazi mwingine yako kule Lodwar, mwingine yako kule North Hall, wanaweza kuwa na shida gumu sana kupitia ama kufikia wale watu wanafaa wawasaidie, haswa kwa maneno ya elimu na haswa kwa maneno ya bursary. And therefore the debate in the country should not be about whether CDF should exist or not. It should be whether we are going to add more resources into NGCDF. Na pia counties zetu wanajikaza na wanafanya kazi mzuri. Mimi ningeuliza pia controller of budget, tafadhali apatie ruhusa magovernors wetu na county government zetu waendelee kutoa bursaries vile wamekuwa wakitoa, kwa sababu wakifukiwa kutoa bursaries ati maneno ya bursaries iko national government. Watoto wa Kenya hakuna wa national government na wa county. Watoto wa Kenya wote tunataka wasome bila taswishi na bila mashida ya fedha. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ni yugite ni ratanya gukorwo rimwe ya kaunti iria citongoretie hari urimi wa makorofia guku bururi-ini ari njira imwe ya kuhotithia arimi a itunda riri kugia na kindu muhuko. Akiaria ri mwena wa Kuresoi North, Minister wa urimi kaunti-ini ya Naikuru Leonard Bor augite ni ihinda arimi kaunti-ini ya Naikuru kwa ndandũra urimi uyu kuria arimi 91,000 marikitie kwamukira uteithio wa mbegu cia kuhanda rungu rwa tabarĩra ĩrĩa rungu wa thirikari ya kaunti.
Kenya ni bururi wa keri thiini wa gitaro kia Afrika na wa gatandatu thiini wa thi hari ukuria na wendia wa makorofia thoko-ini cia kimabũrũri. Ona kuhanora uguo gicunjĩ kia 70 harĩ 100 ni arĩmi anini, rĩrĩ nakĩo gicunjĩ kia 30 harĩ 100 ni arĩmi arĩa makoragwo na mĩgũnda mĩnene. Nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ, thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩrĩ na matanya ma gũkorwo ĩrĩ ĩmwe ya kaunti iria itongoretie harĩ ũrĩmi ũyũ bũrũri-inĩ, kũrĩa arĩmi kaunti-inĩ ĩno makoretwo makiamũkĩra mathomo na ũteithio wa mbegũ cia makorofia. Hii ni program ama ni ile flagship program ya Gavana Susan Kihika kuhakikisha kwamba wakulima wameweza kusapotiwa ndio waweze kuaddress maneno ya food security ama mambo ya chakula, na vile vile kuweza kuhakikisha wakulima wako na ile diversification ama njia mbadala ya kupata mapato. Kuringana na minister wa urimi kaunti-ini ya Nakuru, arĩmi 60,000 thiini wa wadi ngũrani ni mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ thiini wa mwaka wa kĩgĩna wa 2023 na 2024, na beno ĩkĩongerereka nginyagia arĩmi 91,000 mwaka wa kĩgĩna wa 2024 na 2025. Chichi ni mmea ambayo ukipanda within 3 years umeanza kuvuna, na hii ndio inatupatia ile future ambayo ni mzuri kuweza kubadilisha livelihoods ya wakulima wetu katika Nakuru County na tuweze kuwa a food secure county. Hamwe na uguo, thirikari ya kaunti nĩ heanĩte maabitha kũigana nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ mamũkĩra ũteithio ũrĩa wagĩrĩire harĩ mathomo makoniĩ ũrĩmi ũyũ. Kama department ya agriculture pia tutazingatia zile field days, kwa sababu hiyo ndio itapatia wakulima wetu katika Nakuru County nafasi ya kuweza kujifunza mambo mengi, especially mambo ya smart agriculture, mambo ya climate smart agriculture, na vile wanaweza kudiversify maneno yao ya kilimo. Jane Wanjiru na Paulina Sang ni gatagati-inĩ ka arĩmi arĩa magunĩkĩte na tabarĩra ĩno. Azidi kutuletea hata ingine, hata mahindi tunahitaji, hata viazi, mbegu mzuri, kwa sababu ile tuko naye imechoka. Na himizo langu tu kwa wananchi wenzangu kama wakulima, ninasema ya kwamba wakati tunapoenda kuziguza ama kupanda, tuhakikishe tumezichunga vizuri, kwa sababu ni vitu ni chakula yenye itatufaidi kama wazazi, kama wananchi. Kwa hivyo tunashukuru kaunti. Thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩkoretwo ĩkĩhũra njeki arĩmi na njĩra ya kũmateithĩrĩria kũgũra mbegũ cia mbembe, makorofia hamwe na mbegũ cia mahũa ma mbeniko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ ha ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 15 na 35 nĩo marikĩte ciĩko-inĩ cia ũnyui wa njohi ngananie, ũhũthĩri wa bangi, mĩraa, mbaki, ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mũthemba wa heroin na cocaine. One kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ĩkiuga mĩtugo ĩno ĩcũngĩirwo hanene nĩ wagi wa mawĩra, ũndũ ũmwe na thũgũrĩ ya wendia wa ndawa ici cia kũrebia mataũni-inĩ mamwe gũkorwo ĩkĩrĩire. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩkaĩte kumana na wongerereku wa ũhũthĩri wa njohi hamwe na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ ũgakorwo arĩ wa kũhotomia ũgima mwega wa mwĩrĩ mũno makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ a ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 15 na mĩaka 35. The Ministry of Health through the State Department for Public Health and Professional Standards, we wish to express deep concern over the escalating public health threats posed by drugs and substance abuse across the country. Kuringana na ministry no ũhũthĩri wa njohi nginya iria ngananie, bangi, mĩraa, mbaki hamwe na ndawa cia kũrebia mũthemba wa heroin na cocaine ikĩhũthĩrwo na gĩkĩro kĩnene nĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Growing concern the increasing availability and use of the novel nicotine products and emerging tobacco variants which are aggressively marketed to the young people, posing new regulatory and enforcement challenges.
Kuringana na uthuthuria uria tafanitio ni ministry no gatagati ka mbeu njithi 11 agatagati ka ukuru wa miaka 15 na miaka 24 umwe ni akoragwo akihuthira dawa cia kurefia. Currently the trends that we have, and especially the national data that dates back to 2022, underscores the gravity of this crisis among the young people. And in the 25 to 35 age group, over 1.5 million individuals are reported to be affected. Kurumirira wongerereku wa namba ino sekta ya ugima wa mwiri ni atafanirie kampeni guothe bururi-ini ya kuhitana na ciiko cia unyui hamwe na uhuthiri wa dawa cia kurefia gatagati-ini ka mweri wa 11 mwaka muhituku na mweri wa keri mwaka uyu niguo guteithiriria mbeu njithi gwikura kuma minyororo-ini ino. Moving forward through the State Department of Public Health, we wish to strengthen enforcement of existing drug control laws, expanding school-based and community-level awareness programs. We wish to also support youth empowerment and economic inclusion, and equally enhancing community leadership. Kuhana uguo kampeni ino no yatunganire na mihinga kiheri ari hamwe na wagi wa andu a kuigana aria mohigiriire mathomo-ini ma kuhitana na unyui wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kurefia udumwe na wagi wa kigina gia kuigana. Ona thengia wa makinya maria matacukitio hari kuhurana na ciiko ici guku bururi-ini, ministry ya ugima wa mwiri ni ikitie ritana kuri anyiti itemi matiganite sekta-ini ya ugima wa mwiri, atongoria makanitha, arutani a mathukuru hamwe na ikundi tari cia githirikari gwitikira kunyitanira niguo kuhukia ciiko ici kaimana guku bururi-ini na kugacirithia ugima mwega wa mwiri. We must all work together to protect our future generation from the devastating grip of drugs and substance use and mental health illness. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Na mwiroreri tukwamba gwikirio hanini no ndugathie kuraya tugicokereria twina riboti ya mwanya higie murimo wa gukua ciega undu uria arwaru murimo uyu marateta makiuga arigitani aguo ni makunderete muno kana makanyiha, nayo namba ya andu aria arwaru igathie na mbere na kuongerereka. Ndugathie kuraya ndiracokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock.
God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Mtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema ai mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwiroreri ni ndacokereria riri ni ikereka ria muthia ria mutamburuko witu wa mohoro tuko wa umuthi, na ni ati itemini ria kwagirithia muramatire wa giko na maria maturigicĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu, thirikari ya kaunti iyo riu ni rikitie kugura mashini ya kiriu ya kurogota, kuhihinya na gute giko. Mugaru na rori iria ingi cia gute giko, uyu ni mutambo unyihitie maguta maria mahuthikaga kurogota na gute giko, kuhuthiria arogoti a giko wira o undu umwe na mawega mangi ta uria Mathew Ndung'u aratutariria. Gavana wetu ameamua kwamba itemini ria kugacĩrithia ikĩro cia ũtheru taũni-inĩ cia Kiambu na njĩra ya kwambatĩria mũramatĩre wa gĩko, thirikari ya Kiambu nĩ ĩrĩkĩtie kũgũra rori ya kĩrĩu ĩrĩa ĩthaĩtwo na teknolojĩ ya mwanya harĩ ũrogoti wa gĩko. Mashini ĩno njerũ ĩrĩ na ũhoti wa kũrogota gĩko na njĩra hũthũ ũkĩringithania na rori ingĩ, amu nĩ ĩrahota gũkindĩra gĩko na ũguo nĩ ĩrakua kĩingĩ makĩria, ĩranyua maguta maingĩ, nĩ ngunĩkani yothe na ũguo gĩko gĩtirahurunjũka gĩthiĩ gũteo, amu nungo wakĩo ndũragagia mũingĩ. Wĩra wa ngari ĩno nĩ gũkua takataka, no ĩna mashini special itamarĩ maya ma kawaida. Takataka ĩkĩragwo ĩkahihinywo, kuo nĩ gũkua takataka nyingĩ na ihinda inini, na ngari ĩno nginya harĩa takataka itagĩrĩrwo aruti wĩra matiragiĩka ũhoro wa mĩgongo na kĩ, tondũ icio ingĩ cikoragwo cirĩ igũrũ na nĩ wĩra mũritũ mũno wa kuoya takataka igĩkagia igũrũ. O rori ĩno ya mwanya ĩrĩkanĩte kũhũthĩria rogoti ya gĩko ĩramwĩrĩ thĩ makĩria, aikari a Kiambu rĩu magĩtanya ũtheru mataũni-inĩ nĩ ũkwambatĩra. Taũni nĩ cigũthera tondũ ĩno nĩyo ya mbere na kũrĩ ingĩ cigũkĩgũrwo, nigetha ngari ĩno yambĩrĩria wĩra ta kĩndũ thaa 1 by thaa 7 gakorwo nĩ hingire wĩra na nĩ gũtherire. Kũringana na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, ũramati wa gĩko Kiambu nĩ wa bata makĩria harĩ ũgacĩru wa matũũra, na rĩrĩ namba ya andũ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, thirikari yake ĩrĩ na mũbango wa gũtwara ũramati wa gĩko gĩkĩro kĩngĩ. Wakati nilikuwa naitisha hii gari, kusudio langu I wanted kuitisha hii magari ikiwa mingi, lakini tukasema wacha kwanza tuone hii moja vile ina function. Tuangalie huko kama ni Japan, kama tunaweza kufanya direct, tutafutie at least magari yetu kama 10, 15, at least tuone vile itatufanyia hii mambo. I want to propose to test hii gari kwa zone moja ya aina hiyo, the one urban zone. Yes. Ambapo it is even going to be more efficient kwa vile it is smaller than the other big trucks, so inaweza kupenya penya. Ino ho ĩrĩkanĩte nĩ njĩra ya kwagĩrithia marĩa matũrigicĩirie na kũhe mũingĩ rĩera ihoreu na ũgima mwega wa mwĩrĩ, kwambatĩra kuũramati wa gĩko gũkũ gũkĩrĩkana nĩ gũkũhukia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Gavana Wamatangi nĩ erutĩire gũtiga Kiambu nĩ yagĩa na marĩa matũrigicĩirie na ũtheru, na ũngĩrora Kiambu nĩ ĩrathiĩ therete, na ũngĩrora nginya nĩ athondekete park njega mũno ya ciana o hatũrĩ. Koguo nĩ tũramũcokeria ngatho ta directorate kana department. Nĩ ikinya rĩkenereirwo nĩ mũingĩ wa Kiambu, ũkiuga ũrĩ na mwĩhoko atĩ thĩna wa mĩaka na mĩaka wa gĩko rĩu nĩ mwethere kĩhonia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbugua. Na tukiogokera riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũrimũ wa gũkua ciĩga imwe cia mwĩrĩ nĩguo ũĩkaine ta stroke nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa macũngagĩrĩra ikuũ nyingĩ mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, thĩna ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra andũ aingĩ angĩkumana na mathĩna marĩa magũmĩire mĩĩrĩ, na rĩu arwaru nĩ marateta makiuga ona thengia ya namba ya arwaru gũkorwo ĩkĩongerereka, namba ya arigitani nayo ĩrathiĩ na mbere ĩkĩnyihaga,
na uguo magathie na mbere matekwamukira morigiti maria magĩrĩire. Mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa nĩ aranĩirie na arwaru aya na agatuharĩrĩria riboti ĩno. Ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ na arwaru a stroke gũkũ bũrũri-inĩ matarĩirie atĩ ũnyihu wa maabitha a kũrigita thĩna ũyũ nĩguo mũhĩnga mũnene thengia ya bata mũnene wa arĩa mekora hatĩka-inĩ gũkorwo magĩtangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Banse Njoki nĩ mũikari wa kaunti ya Embu. Aratarĩria atĩ ndakariganĩrwo nĩ mwaka wa 2018 rĩrĩa anyitirwo nĩ stroke. Atarĩirie ũrĩa maũndũ macenjirie ũtukũ ũmwe thutha wa kũgeria gũkĩra athiĩ bata no akĩremererwo gĩtanda-inĩ. Kuenda mimi nilijisikia 5 asubuhi na ilikuwa saa 9. Nilienda nikafaint. Nilianguka nikafaint. Niliamka kwanza nimekatwa hapa. Na nimebleed vibaya sana. Sasa si nikaamka na nikaenda hosi ya karibu na kwetu. Thutha wa mũtũrĩre wake gũcokereria kwa ihinda, thĩna o ũrĩa ũgĩcokereria rĩngĩ mwaka wa 2020. Mimi nilijivuruta na mkono mmoja mpaka kwa choo nikamaliza. Hata sikuwa nasikia hii part yote. Ilikuwa imekufa kabisa. Sikuwa naisikia. Hii saende na ikupelafu nilikuwa nasikia ikiwa nzito. Yani I think ni juu ya kukosa balance. Sasa nilikuwa nasikia ikiwa nzito, naenda kukaa hivi nasikia tu nianguke hivi. Kitu sikufanya ni kurudi kwa kitanda tena. Nilienda hapo sitting room nikalala hapo. Sasa mpaka asubuhi. Sasa nikaita watu wakuja wanisaidie. Nipeleke hosi. Aratarĩria atĩ thabarĩ yake kwamũkĩra ũrigitani yambĩrĩirie rĩrĩa athamĩirio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Kenyatta sasa huko ndiko nilifanywa matibabu yote. Kufika Kenyatta pia niko mpaka na meningitis. Lakini ilitibiwa na ikaisha. Ndio sasa nikafanywa matibabu nikakaa huko I think it was 2 weeks or 3 weeks. Ona gũtuĩka ataaramu kaingĩ maugaga thĩna ũyũ ũnyitaga andũ arĩa maikĩtie mĩaka, namba ya mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩnyitwo nĩ thĩna wa stroke nĩyongererekete. Steve Ooko agĩtwĩra atĩ anyitirwo nĩ thĩna ũyũ na mĩaka 18. Rũgano rwake ona ruo ti ũtiganu mũno na rũgano rwa Njoki. My aunt was at her bedroom adjacent to mine, so she had the commotion. So she came, took me to my bed. So she actually gave me a few tablets. They were Ponstan 40, and I slept for I think about 3 hours or 2 hours. Mũtũrĩre wake wacokire gũcenjia kaimana mĩeri 2 thutha ũcio rĩrĩa atonganire na ũgwati arĩ wiki nyũmba. We had a lady who was staying in the SQ. So I had her leaving. So I tried to speak to call her. Then again, my mouth was heavy. So I tried calling her. So in the process of me twisting and turning on the sofa, I fell down. Kũringana na ataaramu, gũtiũĩkaine na kinyi kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria thĩna wa stroke, ĩndĩ agĩtarĩria, Njoki aratwĩra atĩ eciragĩria thĩna ũyũ waumanire na gũkorwo atekũnyua ndawa ciake cia blood pressure ũrĩa kwagĩrĩire. Mimi yangu ilisababishwa na high blood pressure. Nilipatanga high blood pressure. Niligundua niko na high blood pressure 2009. Na nikaanza ndawa. Sasa ikafika mahali nilikuwa nakunywa ndawa nikasikia nimechoka. Lakini sikuwa najua kama inaweza sababisha. Nikaachana na ndawa. Si ndio hiyo sasa ikaleta hiyo shinda yote. Njoki na Steve marauga korwo makinya ma naihenya nĩ matacũkirio rĩrĩa thĩna ũyũ weyumĩririe. Hihi mũtũrĩre ũngĩrĩ ngũrani. Kama hizo hospitali wangekuwa wanajua vizuri, ingezuiwa na singepata na hii ya mara ya pili tena. Ingekuwa sawa. Na tena hii mara ya pili yenye nilinipata, kama ningeenda hospitali immediately before the 3.5 hours ziishe, ningerekebishwa na ningekuwa sawa. What I now believe is
to fight until you have a last breath. If you can breathe, fight. Don't give up. Don't do anything like showing any weakness. Hadwini Hakameme TV Gitagwo Gina wa Waduro. Egyo gina ni undu wa riboti iyo na riboti iyo ni gututirihira mutamburuko witu wa mohoro kwa umuthi. Thegio ni undu wa nyitaniri waku handu-ini haria othe mateithire ukinyana kwa mohoro maya. Njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko uma wa muyu wa Wahome na ndugathie kuraya wona ciegera thaa 4 cia utuku Ngugi wa Karanja gukorwo haha na tabarira ya kwibanga. Utuku mwega, Ngai akurathime.